na Mary Kariuki uria muthenya akoragwo murutwo kuria university no tuko wagikinya agithie agukiruta wira wa kurangira nigetha akorwo akiona uboco wake akiri na njira ya ni kwa ndandura kana gugietha uboco wake na njira ingi na ni thini wa Kameme TV nie manjitaga Nonsizi Wangethe tafarati ingi ni yari kiratha ndukai kunyegenyera mutambo kwa ihinda riri Kenyambe negererie kihumo mwaro athina mbere na gututwarithia. Thank muno makiria Nonsizi mware Wangethe wi mwena ucio kairi tuko gwikara kuria ruda ya rugongo no igwa ku renti ri hago na sekiti na thimu uria tuikagia tukoria nikinyire. Thank you muno makiria ndina genia kwa haha twina Professor Kagwanja kana Peter Kagwanja twina Mheshimiwa Anthony Rebo nio tugukorwo tugicira nao rucini ruru rwa umuthi tukiurania uria maundu maikarite uri oteti were urathie na mbere na kwigariura ni tukumurika ndeto yigie gatheti ya People Daily kuragituika mutongoria wa bururi ni murakaru ni arakaritio ni andu aria mareganire na BBI ni tondu amawega maria mokaga o undu mwe na cigie ciama ciama ici nyingi twi nacio ni iratuteithia kana igututeithia na njira ya natia kwiragwo urumwe ni hinya na hindi atwambia kuhurana miereka tugakorwo riu tutikire na hinya hindi ingi atare kuria marigu twaririe thini wa Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Mbere nene karibuni sana. No wega muno makiria na toru murigani yoretha Professor nambe ngonegererie muho utongoria uyu nigetha ugeithie mwiroreri na ugitwire muranga kwerwa ati mwiroreri wa Kameme o handuri ndakugeithia muno rucini rwa muthi na muno ngeithie andu haria Kenya Njeru pole Reverend Simon turari Wilson turari tukorwo na wira tutinatokorwo na wira ni undu wa maundu matiganite na maundu maria mangi muthuri ugwitwo Mzee Kanyama cipo wa haria maragwa nake turari na korwo nake tutinakorwo nake ni undu cio tukiuge tukona tabarira njega thank you muno ni ukijita na umuthi karibu sana muhaka ndagikiragithia niguo nyambe ngeithie murori wothe wa Kameme haria ari muno ngeithie andu akuria gwitu Naivasha Nakuru County na ngeithie mugikuyu wothe kana mundu urathikiriria ruriri ruru rwitu ndemere hindi ni nginyu ya kwanjia gwiciria kana nyumba ni ingirite mbwe gutire kanya kangire gaka ni kuri tukuru ni heto gwanjia gwiciria haria turi na uria tugucira tareke tumbe tumurike report tutanathi uhoro wigie ciama to niguo ndagatwariririe maundu ma ciama ndoni professor keririria maundu macio ukiuga tuke hamwe dio kana gukuhoteka no tutanakinya hau neke twambe tweurie kana twambe tumurike report ya gatheti ya People Daily na kuratuika mutongoria wa bururi ni arakaritio ni andu aria maratongoretie ndeto ya kuhurana kana kuregana na report ya BBI gitumine ati muthenya wa umuthi nio maranyitana na maroiga tunyitane tukanengerwo thirikari gicunji kia 40 no nio maragiririe mbeca iria irari cionekane kuhitukira BBI na constituency kuma 53 billion constituency itanyihire 30 tukorwo tugiciona mutongoria buru yaronete kuraihu no kuratuika andu ake andu aria maugire ati ithio ni ithio jesi ya munene nio makoretwo makimuhura bara uguo niguo tondu BBI onyene yacambirio gituika ati ni anene marethera iti no horo cio kinyitwo muno na ndura matongoragio horo cio wa BBI kuhura BBI ri ni moigaga ni katiba iratuika mutilated kana gwatura gutinangio no umane atiriri hari maundu tangitindo kiandirira guci hau niho muno wa bururi ekorire hatikaini ati ni uramenya uma uria uhana ati urenda kuiganania iti cia bururi tondu we kuma 1988 hindi ria etagwo ya murorongo Rift Valley ni koretwo na iti nyingi makiri taru turi county 11 tugitua kuga cia Mount Kenya region na Rift Valley mari na kenda na mari na hakui iti cia parliament maita meri macitu nikio kuona momo ka ODM igakora majority momo ka Jubilee igakona kire na majority uguo kiria mugathi ageragia gwika ni kuga ati one man one vote mundu umwe tukorwo na citizenship na equality wakeri uhoro wa beca kuma hindi ya katiba no njero yokire ni atwarire beca kuringana na population na kilometers
na riu kilomita cionanirie atiriri Mandera, Turukana, Lamu na kaunti iria nene itari na andu nicio ciratwarirwo mbeca nyingi. Woka Kiambu, wathi Murang'a, wathi Naikuru, gutiri kindu andu acio magwika atia magoko makiona. Riu ni undu ucio harari bata tuge one man one shilling tondu mbeca icio iru magoti-ini maitu na andu a Kiambu, andu a Naikuru, andu a Nairobi, andu a Murang'a nio mararuta igoti rire inene tondu no mena uingi wa andu na no mena makambuni maria marakitocwo. Uguo munene ari na haki ya kurakara ya kugati butikagerie kwira ateraia muriega muno tondu ninyu muramatunyire igai riao kiria mahetwo ni katiba kana kiria maraheagwo ni BBI na ngona BBI ni gukorwo tugithi gukinya mwaka ukite constitution kuri mundu kariha ni undu ohoro riku ni undu ohoro ucio tondu mathabu mambiria gwikwo muku erwo kiria te na arate hindi iria tena mutongoria goka gwika ati kuria kiuria ucio kio menye iragwo yariria yakatia yakua ni ndirarutire wira na thirikari ya Kibaki na muicini twari na hatika nyingi muno tondu andu maragia miario miuru makoiga maundu ona katiba ino ni mamiregete by the way ni guthaithwo mathaithirwo riu kaida-ini gaka andu mararia maundu maingi muno ma mugathe Uhuru Kenyatta kaida gatari coho ukombe woi na kaba Uhuru woi mabarabara ni atwakira riu mandu mambirie kuga maundu maria megareka gatia na hindi ria riho urahuthira kamweke kau kumuhura handu ha consolidate urumwe wake wa bururi witu. Aya, thank you. Mheshimiwa Rabo, ndetono yo na kuragituika ona ni aruga ni arigirwo kiria giatumire. Ati ahotire gwikaria thi andu othe ya opposition. Akire mundu wetwo Raila Odinga. Akira mundu abadikira ukahaha turenda guthondeka bururi. Akira mundu wetwo Wetanguro na ayotagwo Gideon Moi, Kalonzo Musyoka akihota kurehe andu othe a mung'ethaniro. No uria mari nake thirikari akimuhura. Itukorwo twambe turore history o ya atongoria ciothe. Ni wega muno kihumo tukianjia undu tukanjagia kurora kuma na thutha ona macira matuagwo na maria manatuo mbere. Ungitara kuma kiambiririe munini wa mutongoria wa bururi mwena uri umite ari wa K92 koguo mundu uri amurehire rimu kekiri-ini kuonekana kumenyekana ni Moi matwara na Moi o miaka ikoninga 10 kuma 92 nginya 2002 na thutha ucio ni acokire makihingicana muno ati nginya no muthi uyu ni atumire by the time gwiciria mutongoria the late president okire gwitwo ni kurikana kwari na siasa ati nginya na ndangiendirwo kuonwo ku Moya ni na Raila Moya na Raila no makinyanirie handu nona nginya matingihotana ningi Moya na mutongoria wa bururi aroka ningi aingira na mutongoria wa bururi aramumenithia kwao ati umuthi uyu atongoria twinao ni mararugama makaruma uhuru na ukiririkana tukihoya kura hindi yo engi mundu ndaragia tambite kugweta uhuru na maugaga ni jeshi ya uhuru no ni mahotire kugarurwo hakiri na magituika ati o riu nio marajia kuga ati mutongoria maundu ati ni giti kingi arenda na ni kuhenia andu na ni moi uma ati katiba iria BBI no irarehagwo niguo iteithia Wanjiku na Wanjiku hari agrari na kanya ga gwitetera kana ga kuheana meciria make through a referendum ni marageririe na njira iria ciothe mangihota kuhura tondu naririkana nginya iria kwari na debate kuri ya Senate ni njumite Nakuru na njugite ati uria katiba yugite ati representation yakwa ni either direct kana uria athurite ru mundu uria witu tuthurite Senate athiria kiugacha no imagine ru agiko ni ugwacari ni twari tuheo kanya kangi ta na BBI niguo twikie kura ru individually uria kwagirire kuringana gatiba na nona maundu mau mothe ni maremete koguo no nyone mathugunda maria mutongoria bururi namo na ni ndaugite haha hindi wengi tutigakorwo andu aya mahura BBI mamehura mamenina na maheni nio macoka ningi maungana macoke mauge turenda ningi gukorwo twina kiama gukorwo ni gutumwo na ni ndaugite nguhopu biru ndirauma Karen tondu no ukore hena kiundu muraiyirwo maitho mugacoka mukona mukeherio haria muronekana no muiguithanie mutwarwo hangi niguo muhote kuhurirwo
koguo ona unit ino na tukimirora ri ni twagu ni kwiyuria atiriri unit ino ri drivers a unit ino nia makoretwo makiaria atia makoretwo makihe mutongoria wa bururi gitio tondu na mugiko ni ugaga atiri hindi ngingo iri yakira ki mutwe na hatiri hindi onawe ungithio ko na brother iri yaku nguru ukimurume kana papa wanyu ucoke gutuike ati no urenda igai riri inere nyumba iyo koguo ni twagu ni twanjie tuyuragie atiri history ya tongoria atu ina ni iriku angikorwo na ngugo without fear of contradiction ati munini wa mutongoria no akorwo andu aria othe mamukiritie ngai makirikania ni kumanina ri ihindi hataka korwo na mundu iguru wake tugakorwo ku aya professor uhoro igi andu aria maratwarithia na mbere mieri ino ya urumwe rebo ari na ofia yake iguru rigi andu arauria no ko ni gutumwo matumitwo kumana kuria moke mauhe andu nigetha mamatwari na kuria andu makoretwo ringi makiaria miario teo woni waku ni ku iguru rigi nginya miario ria ikoretwo itwarithio na mbere ya urumwe ni tunyitane tunengerei 40% ya thirikari tunengerei giturwa kia deputy president tunengerei tutire arugamirire muno na andu ugakorwo no amwe aria marahuraga BBI hari bata wa guthathaura andu acio nigetha tutigakiuge atukahure andu kiundutho iyo uguo andu acio maroka na group igiri kuri andu a William Ruto na matari mahitha muingi-ini ni andu ona ngimagweta ritwa mundu ta Moses Kuria murata wakwa muno ucio ni wa Ruto kuma tene na arahurira UDA kiria mucarica ona gutuika ni nda kiama giake hari mundu wa Mwangi wa Kionjuri nake ari na maruru maingi muno ni kweherio bunge ni kweherio cabinet ni Uhuru agacoka koiga ona Uhuru ni wa mwirire eheria kiama giake kia Nguno GNU eheria Nguno yake Uhuru aracoka arakimuikia nje ari na maturo maingi muno au na mundu riu andu acio group iyo ikuigwa kando na wathi kuria ari gathi wagachagwo na ari angi riu acio mari mwena ucio na ndutigitira tukehenania hari mundu gwitwo Matha wa Ngari na William Kabogo no William Kabogo ka twambe tumuige kando tuge Matha wa Ngari Matha kuma tene ciaca ciake na cia Uhuru cire ciingirana kuma September I think 2009 tondu niguo kwaheanirwo gateka deputy prime minister akio Uhuru na Bible kadirikania hari mwanake woragia riu uyu oimana kuria na tuire ari muregenyuki ni okamucie na wa muthinjira na nie nduire guku ndungataga na nduri wa thinjira riu ucio niwe Matha nduire guku kuma hindi ya Kibaki arwaga no Uhuru ni mana kuria Kanu ni okana katia na thinjirwo riu kuma thinjwo Wangari ndakiri makihotana tondu 2013 akirugamire Wangari ni arugamire Kirinyaga riu gituika favorite wa Jubilee no yakire atia wacindire na agithie High Court Court of Appeal na Supreme Court akiwahotwo riu no mundu nake aheo gitio giake tondu principles ciaku no giciruire tondu Wangari arathire na linda katiba ti wa Ruto ano iganda kana nyitithanio na Ruto na mandiko-ini ni erite one of the media stations ati we etikitie Ruto ti material ya gutuika president ya bururi ku she's on record which Mount Kenya region guti mundu wina clarity nene about Ruto ta Matha riu no gukinyitithania Kuria na Matha hau ni watukania Bwena na Mburi haya ucio ndungini Kabogo ni mundu principle ni mundu wa Uhuru kuma tene ni support ta Uhuru kuma tene na njira nene na ni mundu ukoretwo akimutongoria wa Kiambu ucio nake arathi hau tondu ni etikanitie na unity yake ya bururi na hau no warona ta unity gwikatia na ni araria muno akoiga ndeherengania ni arenda kuona unity ya bururi uguo ndundu icio ithatu tucikurane riu nie ona ikono guthie hau ni nguthie hau no nguthie kuga unity yake ya ruriri tondu hari na agenda igire ha succession ya Uhuru in the region na succession ya Uhuru at the national succession ya Uhuru at the region lunio uraigwa riu andu atwangatanga makiambiria kumikata ni ukwambiria kuigwa makiaria horo wa Uhuru nginya kwambiria ta maramu support lakini tondu BBI ni rakiguire na ni maramenya ati kugwa kwa BBI ni gukurehe thina tondu riu wambiria gwikirwo mathabu maindo iria wate utonga wa ruriri wate mekirwo mathabu macio maigirwo metha-ini na kioni ni ambiririo guo ni turai nake handu agaka mathabu macio kona wa
ati 50k 54 billion 3 billion thĩinĩ wa mwaka ũmwe harĩ Mount Kenya nĩ ciora nĩ ũndũ wa haha igatarũ iroka mbeca nyingĩ mũno iria tũtete ta rũrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio tũthathaũre andũ acio tũmenye andũ arĩa mũtongoria wa bũrũri araria ũhoro wao nĩ aya makoretwo kũrĩa na no marathiĩ na mbere na rĩu metuĩte me mũrango wa mbere 40% equal government na ũguo kũratuĩka nĩ kũbangwo na ũguo mheshimiwa aroiga nĩ kũbangwo mũrabangwo harĩa nĩgetha mũkĩhũrwo mũkorwo mwĩ harĩa gatũrũ rĩu nake mũndũ tondũ ũngĩona mũndũ gwĩciria atĩ no oke gwaku bedroom na kuonia ũrĩa ũkwarorĩre nĩ mũtumia akuehera kando nĩgetha kuonia ũrĩa ũkwarorĩre akwagĩire gĩtĩo agakũira nginya ndarĩ ũndũ atangĩka tondũ kĩara ikirie iniũrũ ndiũrĩ hangĩ atagũikia nĩngĩ kwa gũkorwo mheshimiwa rĩngĩ atongoria nĩ gũkĩra marokire kuma toro tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ okĩra kuma toro akona nama anga nĩ ndaitire ngĩonoria nĩma nĩ ndavotire no Moses Kuria nĩma nĩ ndareganaga na nyamũ ĩno na ngoiga nĩ kuongerera mbunge kũrĩa thĩinĩ wa mbunge no anga ithuĩ twateithĩkaga rĩngĩ nĩ ndokĩra toro nĩ ndona kweria nĩ kweria nĩ tũrahena acha tigũkĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo calculated nĩ ũndũ mekĩte calculated risk makarora makona atĩrĩrĩ thĩna wao matiendaga ona ũmũthĩ ũyũ matiendaga gũtuĩke atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũnyitĩrĩire atĩ nowe mwaria wa rũrĩrĩ na Gĩkũyũ na ndekwo njuge ũguo nĩ tũtegwa tũrĩa tũrarũgĩrĩra kwĩna ndegwa ĩrĩa ya mũciĩ kona handũ ha kũrũgĩrĩra gakarũgĩrĩra na njuge Mũgĩkũyũ no mũhaka akorwo mũũgĩ mũno tondũ nĩ aiyĩtwo maiyo matũmĩirwo andũ aya moke mathũkie rĩu nĩ hĩndĩ marenda hĩndĩ ĩrĩa tũragĩrĩire gũkorwo tũkĩmĩona kũrĩa mbunge na kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria makĩmĩhũra maroka kũgeria kwĩredeem na tita kwĩredeem nĩ ithuĩ marona tũrĩa kĩgu Wanjikũ harĩa akinyĩte onetwe mũkĩgu Mũgĩkũyũ atĩ nĩ twamĩhũra tũcoke tũke twanjie tuge nĩ tũrenda 40% wambe ũtarĩ atĩrĩrĩ ũroka gwĩtia 40% na grounds irĩkũ na iria iragĩrĩirwo gũkorwo ciĩ katiba-inĩ kana iria ciragĩrĩirwo gũkorwo ci structured nĩ wahũra wambe ũtarĩ hĩndĩ ĩyo maragĩire mũtongoria wa bũrũri magacoka rĩu ningĩ onake no maramuona ta ataramenya ũrĩa kũrathiĩ atĩ rĩu manjagie kuga atĩ nĩ mwega hatirĩ hĩndĩ ingĩ kũhũra njoke ningĩ nyanjie kuga wega waku hĩndĩ ĩrĩa ndĩkirie gwĩka atĩa koguo already Wanjikũ wa Mount Kenya nĩ mũhũre nĩ mũthinĩkanie rĩu kĩrĩa marageria nĩ kamwene rĩu mareka kĩndũ gĩtagwo self interest nĩguo auge atĩ nĩ ndachampionire 40% kana kĩrĩa na rĩngĩ ona 40% iyo nĩ ĩrĩa merĩtwo niĩ by the way makĩaria ndirametĩkia amwe tondũ already hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmetĩkia mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa uge wao tũmahete through elective posts maregire gwĩka atĩa kũhingia rĩu hatirĩ hĩndĩ mangĩũka kwanjia kuga atĩ tũrenda kũnegotiate 40% na makahota kũrehe na reke ngwĩre ona kũrehe ũrĩa professor uga matha nĩ mũndũ wĩkaine ena principles ciake marageria kwĩruta ndoro na matha tondũ oneka hau nĩ akwanjia kuoneka hihi rĩ hena mũndũ ũĩkaine na principles tondũ already nĩ marĩkia gwĩka atĩa no amenya ũrĩa professor akugĩte mũndũ ta Kĩũnjũri nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa arĩ namo Kuria akoretwo outright kũhũrana na mũtongoria wa bũrũri rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ rĩu ningĩ manjie kuga atĩa no bado no marauga atĩ nĩ andũ ake auda koguo rĩ nĩ manjĩtie kũigua ground ta ũguo ũraigua mathabu nĩ marekwo nĩ kwanjia gũcenjia no makauga atĩrĩrĩ tũrenda tũmũhe kĩ 40% atĩ nĩo njamba cia rũrĩrĩ already mũndũ nĩ agũtunya acoke akũhe solution agũthĩnie akũiye ũrĩa kũiyĩtwo acoke akũrehere mũgate handũ ha gũkũne arakũrehera thamaki handũ ha gũkuonia ũrĩa gũtega ũguo nĩguo rĩu Mũgĩkũyũ akinyĩtio atĩ andũ arĩa twĩ nao na nĩ ngwenda Mũgĩkũyũ wothe wĩikarĩte harĩa rĩ anjie kwĩyũria ciũria eyũria atĩrĩrĩ atongoria aya twĩ nao rĩ nĩ makoretwo makĩrũgama na mũtongoria wa bũrũri nyũmba ĩno ndĩrĩ ika ĩna mũthuri ũrĩa wĩna mũthĩgi no already nĩ marenda kuoya mũthĩgi na maugage nĩo mena ũtongoria wake rĩu ũrĩa kũngĩrathiĩ rĩ nĩ atĩrĩrĩ ona tũkĩaragia rĩ na tũkiuga nĩ tũranyitana unity ĩno rĩ unity ĩno ĩngĩagĩra tũngĩkorwo twĩ all inclusive nginya mũtongoria wa bũrũri tondũ rĩu ũrĩa marenda kuga atĩ rĩu nĩo moĩ no menye mũtongoria wa bũrũri
nĩ aramonetie gacĩra kega na ningĩ no tũkiuge atĩrĩrĩ all is not lost nĩ kũrathire ũrĩa kũrathire no yanjie kwario andũ no manjie kũnyitana no moke matheranĩire mauge nĩ twahitirie haha nĩ tuonire nĩ twaiyirwo maiyo na nĩ twaria rais atĩ rĩu ũrĩa tũkwendwo ta rũrĩrĩ nĩ tũnyitane ithuothe na mũtongoria wa bũrũri tonda kĩrĩa rauma gĩtĩ-inĩ rĩ ona angĩkorwo ena national outlook na nĩ arĩ bado ĩrĩa ĩratũmire athiĩ hau nĩ ĩno ya nyũmba andũ mamũcokerera mathiĩ mamwĩte agerie mamuonie rĩu matirĩ na haro icio tugerie kũheo direction ĩrĩa yagĩrĩire na kũratuĩka hau kabere mũtongoria wa bũrũri nĩguo ngathĩti ĩroiga arendaga gũtiga bũrũri moko-inĩ mega no rĩu kũroneka rĩu nĩ mũrakaru mũno arenda gũtiga moko-inĩ ma Kenya o ũrĩa ũgathiĩ gũthiĩ reke tuge atĩrĩrĩ mũndũ nĩ egayagwo kabere ĩ mũthuri mũgĩ na nĩ Kibaki nĩ egaire akuma 2010 akimenya bũrũri wake ekũtiga gatiba-inĩ na nĩtũkĩambĩrĩirie kuona tondũ kĩigua nĩ warakario nĩ ng'ani nĩ gũthiĩ igoti-inĩ na nĩ wĩna ũma atĩ igoti nĩ rĩgũkũhe haki yaku akimenya atĩ mbeca igatigwo andũ-inĩ tiga gũtigwo Central Bank ũrĩa ciatũire hĩndĩ ya Moi ũguo andũ a Kiambu nĩ tũĩ kagĩna gaitũ 9 million no nginya tũrĩ cirĩũka andũ a Murang'a nĩ tũramenya milioni citũ 6 kana iria ciho nĩ igoka andũ a Naikuru tũrĩ nacio Eldoret na kũrĩa kũngĩ rĩu akĩgaya wathani na resources rĩu Uhuru kĩrĩa arendaga gwĩka nĩ kũmenya atĩ 2022 Mũgĩkũyũ no akorwo atarĩ na president ũngĩ tondũ nao bũrũri no ũgĩe na kĩgagaya angĩkorwo tũrarĩ na Kibaki twĩna Uhuru na tũkorwo na Kagwanja nona hau hathi gũkorwo wega rĩu nĩ haroneka no tũkorwo tũrĩ na twĩna president ũngĩ rĩu president ũyũ agatũcokia kũrĩa twarĩ hĩndĩ ya Moi atũrutagĩre mũhuko ta njũgũ karanga indo cia kũrĩa Uhuru akiuga ti ũguo tũgũgũthiĩ tũgwĩka ũguo tũcokie mbeca katiba-inĩ o mũndũ akorwo indo ciake iragayo nĩ katiba no itiragayo nĩ mũndũ wa thĩ rĩu ĩyo nĩyo BBI na nĩguo ĩrahanaga na korwo nĩwe wĩkĩrĩ iratũ-inĩ cia Uhuru ndũngĩthi kwanĩrĩra maũndũ marĩkũ macio tondũ gũtuĩka nĩ wabeba bũrũri waku wambĩrĩrie gwĩta ũkĩonoria rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ akirire na morũrũ macio ũramuona namo nĩ kuona atĩ kũrĩ andũ ake nyũmba yake matahana candire mũbango ũrĩa arĩ naguo tondũ mũbango ũcio wambĩrĩrie kũhũrwo nginya nĩ James Orengo na Nyang arĩa marĩ BBI tondũ monire maikia maitho makĩona ũrĩa gwathiĩ makĩambĩrĩria kũnegena na nĩ ahotire kũhũthĩra andũ arĩa makĩrĩ nao a Raila na arĩa angĩ gũkiria arĩkũ andũ arĩkũ na akĩmakiria gũcoke gũtuĩke rĩu mbĩa yo imana nyũmba ndĩ no imana kĩ na nja rĩu ũhoro ũcio no nginya ũngĩrakaria mũnene wa bũrũri rĩu ina njĩra nguhĩ ũrĩa mũnene atũtiga o ũrĩa twatigĩtwo nĩ Kibaki mwena wĩgiĩ constitution na nĩ akũrakara tondũ ĩyo tiwe ĩrarĩ legacy yake ĩrarĩ atĩ Mũgĩkũyũ ndakanatuĩke second or third class citizen rĩu atũtiga tũrĩ third class citizen na tiguo arendaga ũguo marakara make nĩ justified na kuga ũguo arauga ti gũtũhũkwo nĩ ũndũ aikarĩte thĩ aga consider and it is fair na nĩ tũkarĩra na rĩmwe tondũ tũtiamũthikĩrĩirie na hatirĩ tondũ harathire ũrĩa hagĩthire na marekire ũrĩa marekire ũmenye mũndũ wa Mount Kenya egũtũra arĩ third class citizen what are we saying tũraiga atĩrĩrĩ mũndũ wa Mandera akĩo ciringi 20 mũndũ wa Mount Kenya arayo ciringi ĩno ĩmwe mũndũ wa Ramwe akĩo ciringi 30 mũndũ wa Kenya wa Mount Kenya arayo akĩ ũguo tũtirĩ equal citizens ithuĩ tũrĩ twokire twĩ mĩgongo ya mababa maitũ tũtiaciarirwo kũndũ kũrĩkũ gũkũ nĩguo kũrathiĩ kerĩ wakorwo wĩ Rift Valley ta mũtongoria haha kura yaku kura yaku nĩ kuota ya kura ya mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ constituency ciake ũrĩa ikihana no amenya mbeca iraheanwo na constituency na ikaheo na county nĩ maracokire mararega mbeca ithiĩ ikaheo wards na irathiaga kũrĩa kũdivũo nginya wards atĩ harĩa haitũ Gĩnda kana Icagaki kũrĩa Murang'a ya mũhuro tũkamenya mbeca iria iroka Icagaki na ici iria iroka Gĩnda na ici na tũkwenda kũmenya kana Mwangi wa Iria arĩ kũrĩa
kana ni mikora yake kana mikira ndo akira mebangire ithuĩ turamenya kagina gaitu ni gatukinyira ora gekete atia kahana uguo niguo Uhuru arabangite bururi wake na nyumba yake na arabangira thoko-ini kana ndunyu uguo no nginya angikira ndekwanirira no muguruki aragioka na ikonia arakiharagania giuthi aya thagio tuthite na mbere ro wega woni waku ni uriko ni tugo tukiria ginya horo wigie ciama na ati kwina uhotekeku wa gukorwo na kiama kimwe ala Kenya be ngumenyithie cigie ndina 50 by the way ni gukunengereria kaida gatari coho thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 570 3131 570 3131 account ni marege kigo pata utume ciringi gana rimwe ni ngukune 50 paybill number ni 570 3131 account ni marege kigo pata utume ciringi gana rimwe na ni ngune 50 ngeinikiriria thiini wa ithariri oroho ngumenyithie cigie Farmhold Ventures Limited mena mugunda mweru wi kuria kuretwo Masinga Meadows phase 2 na wi kilomita imwe tu kuma haria barabara ya rami ikiri ici ni brothi cia 50 by 100 na irendio na thogora wa ciringi 100 tu wikia deposit ya 50 ici ingiokanegererio kahinda ka mieri 6 uriage o kahora kwina discount kuri andũ arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra mege kundi na kwina rugiri kwina thitima kwina maĩ barabara nĩ thondeke kwina makanitha nĩkĩ kĩngĩ ũngĩkorwo gĩgĩcaria gũthiĩ kuona brothi ici no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia rũcinĩ gũtirĩ na marĩhi ma transport na nĩ ũrĩ ũmbũĩtio nĩ ũndũ wa wagatagatĩ kwina kanyamũ ga kũrũma macerere kuria Ruiru town haria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahorere thimu kwetukira 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 0703 55 44 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own Arena Farmhold Ventures Limited koroke gwatira broti joga muno makiria thogora wa ngirigana rimwe tu ndenda tumurike rivoti haha kuria kuratuika ati kwina muoroto na methugunda maokorwo kwina kiama kimwe thiini wa gicigo kia Mount Kenya mbere ya githurano kia mwaka ukite gitavanitio uhoro uyu heanitwo ni gikundi kia bunge ya kiama kia Jubilee makiuga kiama giki ni giguteithiriria Mount Kenya gukorwo ikiyaririria kana kwiyaririria hari mundu wothe urenda kura cia Mount Kenya twabe tumurike rivoti iyo na nigetha thutha ucio tukorwo tugithie na mbere na miario na Professor Kagwanja na Mheshimiwa Anthony Rebo. Atongoria matiganite thiini wa gicigo kia Mount Kenya mathiete na mbere na gwetha mitaratara iria ingihũthĩka gutigirira gicigo giki ni kiaria na mugambo mwe githurano-ini kinene kia mwaka ukite na muno makiria ni undu wa guthondeka mweke na uhoti munene wa kwiyarĩrĩria kuri aria meyumĩrĩtie kuhĩtahĩtanĩra giturwa kia president. Na imwe ya njĩra iria cingĩhũthĩka kũnyitithania Mount Kenya nĩ angĩkorwo nĩ gũgũkorwo na kĩama kĩmwe thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũteti-inĩ. Gĩkundi gĩa atongoria a Jubilee makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhotekeka mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Tũrauga tũgĩthiĩ 2022 ona ũkorwo mũndũ wothe ũgũkoka gũkorwo akĩaria na ithuĩ akwaria na ithuĩ twĩ gwitũ twĩna kĩama kĩ gitũ tondũ mũngĩtĩkĩra kũbunja kĩama kĩanyu mũthiĩ kũu kũngĩ thĩinĩ mũrĩragwo kuringana kana mũrĩikaraga kuringana na ũrĩa mũndũ mwene nyũmba ũrĩa gwĩka atĩa akuga. Na nikio turauga atĩrĩrĩ this time mũndũ ũrĩa ũkwenda kũnegotiate na ithuĩ ndakanegotiate na kanini kega na ndakanegotiate na Njomo kana Wanjiku nĩ anegotiate na kĩama tondũ kĩama gĩtigũikio kando na harĩa. Rũciũ rwitũ rũtirĩ ciama nyingĩ, rũciũ rwitũ rwĩtũkire tunyitane ta rũrĩrĩ. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na igeria rĩa kũrehe Mount Kenya hamwe kuma kũrĩ atongoria arĩa marĩ na ciama ngũrani Mount Kenya hamwe na warĩ nĩ Martha Karua wa NARC Kenya, Moses Kuria wa chama cha Kazi, William Kabogo wa Tujibebe wa Kenya, Mwangi wa Kĩũnjũri wa TSP gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ. Na atongoria aya maugĩte ciama cia kĩũteti citikũnyitithanio, no Professor Peter Kagwanja ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti arahinyĩrĩria Mount Kenya kũingĩra nyũmba-inĩ ĩmwe ya kĩũteti. Nobody is being told to leave their party unless of course if they wish. We remain in our parties but we have unity of purpose for Mount Kenya region. Coalition ile tutiri na thina wika coalition twarikia githurano giki
Tũrĩ na maitũ gũkorwo na njumbi kũigana na nyũmba yetu gũkorwo tũcokanĩrĩire. Kũriũka gwa ciama icio kũronania atĩ mũgumo nĩ wagwa. Rĩu tũthane nĩtuo tũreyũkĩria. I think kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria ta andũ a Mount Kenya nĩ atĩrĩrĩ, ng'ombe ici nyingĩ itarĩ iria-rĩ igũtũkinyia ha? Na o ũrĩa ũteti ũrathiĩ ũcacĩte mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, nayo nditi ya kũnyitithania Mount Kenya ĩrathiĩ ĩkĩonekana ta ĩngĩrigicana mũno, maũndũ matiganĩte magĩthingatwo na kwa mũhiano kũrĩ na wagagu ũrĩa umanĩte na atĩ mwaka wa 2017 ciama ngũrani cia kĩũteti nĩ ciakũnjirwo na cikĩingĩra thĩinĩ wa Jubilee, na ũrĩa maũndũ macokete kũhana kĩama-inĩ kĩu gũgatiga kũrĩ na thiaya wa Mount Kenya gũthondeka kĩama kĩmwe. In 2013 Ruto okire na kĩama gĩake gĩtagwo URP, na ena kĩu gĩake kĩa URP rĩ akiuga we Uhuru nginya ũnengere nuthu ya thirikari iranyitana. Kaba tũcoke wako nĩ Jubilee ĩyo, kana nĩ DP ĩrĩa yarĩ ya Kibaki, kana nĩ PNU ĩyo ya na Munya, ithuothe tũcoke kuo. Munya atũrakarĩ tũmũikie nja, mũndũ ũrĩa wĩ DP atũrakarĩ tũmũikie nja, no tũkorwo twĩ kĩama kĩmwe. Naguo ũteti ũrĩa wĩhandĩte kĩrĩma-inĩ wa ithũĩro na irathĩro rĩa Mount Kenya waya gũkorwo ũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩritũhia gũkinyanĩria muoroto wa gũkorwo na kĩama kĩmwe, thutha wa speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi kwĩyumĩria na kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa o president, ũndũ ũrĩa ũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya ya irathĩro. Urumwe kana kiama kimwe thini wa Mount Kenya. Ageni akwa ni maigua rivoti iyo. Rebo ngwambia nawe no ni gukuhotekeka ati kwina uhotekeku mierite no 10 itigarite tukorwo twina kiama kimwe thini wa gicigo gatagati ga bururi. Igwa kanini kiama kiuga Jubilee neguka negutwika bathi twa makoga yathire. Kurigana uria nyonete tiko tukoretwo ica ikuhi. Nyonete ati kaingĩ nĩ hĩndĩ andũ ona magũthi makĩongagĩrĩra ciama tondũ hena gathĩna no hokire kĩũndũ ũguo professor arauga andũ metĩkĩre ku self interest ciao na nĩ haritũ tondũ wakĩona o mũndũ ndonire Kabogo nĩ ena gĩake o mũtongoria o iria ena gĩake na rĩu ũrĩa twĩkĩtwo ũguo rona tũgayanũkĩte he mũndũ ũrangain kana wena kana kũrĩa premium tondũ ithuĩ twagayũka na ũguo no tare okorwo nĩ ta Western mecia maigĩrĩ ANC na Ford Kenya okorwo rĩu nĩ ta mwena wa Dikuga Rift Valley Chuge Kalenjin mena UDA okorwo nĩ ta Nyanza mena ODM okorwo nĩ ta Ikamba mena Wiper okorwo nĩ Mombatha nĩ marahingũra kĩao kĩgika North Eastern taguo no Mũgĩkũyũ agayũkanĩte koguo ũingĩ ũrĩa tũtũire twĩtigĩrĩirwo kana tũhereirwo gĩtĩo atĩ no mũhaka tũkorwo already rĩu nĩ twamenyekana tũrĩ aingĩ koguo hatirĩ hĩndĩ tũngĩka atĩa na ndikuona division ĩno kũringana ũrĩa andũ aya mararia no hokire kĩũndũ hakorwo na mũndũ ũmwe ũgũtũnyitithania ta hihi rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri akĩeheria marakara agerie gwĩta andũ rĩngĩ magerie gũthiĩ mwena ũmwe no aya angĩ othe maroka mena mũndũ akiugaga niĩ ndĩna right ndĩna followers ũyũ ũngĩ ndĩna right nĩ niĩ njamba ya rũrĩrĩ ũyũ ũngĩ na niĩ ndĩna kĩama gĩakwa ũyũ ũngĩ na niĩ nĩ niĩ mũkĩria koguo ũguo raigua tũkĩaria mĩario nĩ mĩega tondũ nĩ kĩnina maũndũ maya no hena risk andũ marega gũthikanĩrĩria arĩa andũ marega gũthikĩrĩria ũingĩ wao nĩ very important tũgũtĩkĩrwo advantage na rĩu tũgakorwo tũngĩgayũkana kũringana na ciama citũ tutigakorwo na value tondu umenya Mũgĩkũyũ na nĩkĩo ũrona okorwo nĩ ta mũnini wa mũtongoria ona ndigwĩciria nĩ arĩa thiĩ kanitha mwena wa kwao ndũkuona atongoria magĩthiĩ kwao othe mokĩte gũtega na othe me central me kĩrĩma-inĩ na ũmenye Nakuru ĩtaragwo ta ĩrĩ o kĩrĩma tondu nĩ ithuĩ majority arĩa tũraria rũrĩrĩ rũrũ ruga rũrũ koguo rĩ he bata tũiguithanĩrie tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ Mũgĩkũyũ rĩ turathiĩ tũhana atĩa na rĩu no mũhaka ona atongoria nao mambe meime maugere rĩu
ruriri he handu heragwo atiriri ruriri no ruke mbere ya interest ya mundu eika na tutangioka uguo tugukorwo thina-ini tondu already riu turiage ukanu uria omendaga koguo nie ndirona ni undu wabangitwo ndongenda kuhotana na andu wega ri maguthe maikare matari united no tungĩnyitana twĩ mũgĩkũ tuge atĩ ithuothe twĩ gĩkũ tũgũthiĩ kĩondo kĩmwe tũkĩnegotiate tũranegotiate twĩ kĩondo kĩmwe gwĩciria hau nĩ hagũkorwo hehe na tukirania professor niki kigayũkanĩtie mũndũ mũikari wa kĩrĩma toguo mũcimio rĩmwe aroiga oko wathiĩ kũrĩa Rift Valley gwĩciria kĩrĩa tu kĩramahehedeki kidogo ni chama cha mashinani na marĩ hamwe bado marĩ thĩinĩ wa UDA no ukagwitwo uratara ciara ikaganda niki kigayũkanagia mũikari wa kĩrĩma niĩ ndirĩ umwe wa arĩa maroiga atĩ tuge ciama nyingĩ nĩ njũru ciama nyingĩ nĩ njega tondũ twakĩhũrire Moi na kano yake nĩ ũndũ wa kuga atĩ tũkona kĩama gĩkĩ ũguo tũtigacokie Moi na njĩra ya kuga atĩ kĩama kĩmwe in other words tureherwo dictatorship tondũ turerwo kĩama kĩmwe nĩ UDA Mount Kenya tugasema zingĩ cia ukabira na cio ingĩ nĩ cia ukabira rĩu ũguo nĩ kanu ĩracoka na njĩra ya UDA wathiĩ kũrĩa Kirinyaga nĩ UDA wathiĩ Meru nĩ UDA rĩu twacoka kanu na tũracoka kanu o ũrĩa kĩhana tondũ ona mũtongoria ũrĩa ũgũtongoria kanu ĩno ya Mamboreo akuma ona kũu na ithuĩ tũrokire nĩ ndĩrokire kuma exile 2010 na nĩ kũgĩrwo ndagĩirwo nĩ Kibaki niĩ ndiokaga twanogete tondũ niĩ ndabutirwo wĩra Moi ngĩingatwo ngĩkinya Mario kũrĩa Moi University andũ arĩa Moi ũhoro ũcio ũkarakara ũgatũtũrage gwa CID ũripotaga ndaripotete 2007-6 ndaripotire kuma July nginya December every Monday ũripotaga gwa CID nĩkĩo ũrathiĩ gũthomithia kĩrathi tondũ ndathomithia political science rĩu matango ta macio magĩtũgia mũno niĩ ngĩthiĩra America niĩ rĩrĩa ndonire ndĩ harĩa igũrũ ngĩrora Kenya nĩ werĩa ngiuga gũkũ niĩ ndigacoka ngĩthiĩ America Chicago ngĩhurũkĩra rĩu rwakinya kũrĩa New York ngwambĩrĩria kuona ngiuga ndigũthiĩ Kenya ngĩthiĩ South Africa kũu nĩkuo ndahũra mĩaka yakwa 8 na ndagĩrirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Thũita wa harĩa Laikipia no atũmirwo kĩanjĩre anjarĩrio coka mũciĩ mwanake ngĩgĩcoka no ngiuga ndigũka na mũtumia ngĩmũtiga gũkũ kũu mũico-inĩ katiba ya ritwa nĩguo ndeka atĩa ũguo rĩa tũthiĩte hĩndĩ ya Moi tũtingĩenda ũhoro wa kĩama kĩmwe kana nĩ UDA kana nĩ nakũ mũtigatũrehere kũu nĩtũkũrũa nakĩo kuria rĩkĩ athondeke kĩama gĩake ũrĩa ũngĩ athondeke kĩama gĩake no tũthome na ibuku ritũ tũtiganathomere kĩ ndoka thirikari ya Kibaki 2007 ndarĩ campaign-inĩ 2008 woka January bunge ĩgĩthiĩ gũthurana Kibaki ana gĩtĩ kĩngĩ na kĩngĩ 113 iti andũ arĩa maranyita kĩama baru no kĩama kĩake kĩa PNU kĩna 43 gĩgĩtwo kĩama kĩa majority kĩa minority na gĩtuĩka nĩ gĩthurano na kĩana nuthu thirikari begin to imagine nĩ ũndũ wa kwaga strategy tondũ PNU yo irĩti ciayo arĩa angĩ makĩoya so the parties that supported Kibaki iria ciamũnyitĩte mbaru ciarĩ na itĩ nyingĩ gũkĩra ODM no tondũ twanyagĩte gũtirĩ kĩama kĩa bunda kĩa ngui gũtirĩ kĩa mbũri gũtirĩ kĩama tũtarĩ nakĩo kũu ũngĩririkana ũhuru ũrĩa twĩraga rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũcoka gũtũteithia nĩ kĩama gĩa TNA na twageririe mũno kahinda karaya mũno tũgĩthondeka PAYU Alliance tũgĩthondeka Progressive Alliance ikirakaria kĩraitũ mũno yaregwo tũgĩthiĩ ũguo no nĩ twamenyire atĩ no nginya tũgakorwo twĩ kĩama kĩmwe no ti kĩama kĩmwe gĩkatiba kĩama kĩmwe tondũ twĩna mũgambo ũyũ ũmwe tũnyitithanio nĩ interest citũ tũtikanyitithanio nĩ ũndũ wa kuga twĩ kĩama kĩrĩa nĩkĩo tuomokire TNA tũgĩcoka tũkĩnyitana na URP na arĩa angĩ 2013 tũkĩhotana no hĩndĩ ĩyo rĩ matha ana kĩama gĩake kĩa NAC o kũndũ kũrĩkũ na ikore na ciama kĩa PNU yarĩ o gũkũ kĩama gĩgwĩtwo DP kĩarĩ o kuo ciama icio ciothe irĩ o kuo ũguo tũtige kũrora ũhoro wa ciama kana nũ ũrathondeka kĩama kana nũ ũtarathondeka kĩama tũrie atĩrĩrĩ interest ya mũndũ wa Mount Kenya nĩ ĩrĩkũ na
mutongoria ria twi nake ri tondu Uhuru ni akugirio ni andu na ekorwo ehatikaini ndakoimire na ndakere andu riu haha niho mundu aruta wira ta mbata na kuria thi we busy muno no ha iguru uroneka ukirite na niguo Kibaki ekire andu marambiria kuga Kibaki ndaingirire siasa Uhuru ni araingira no urakwira Kibaki atutongoririe nginya thiko ya muico aikarire giti tondu ndungiheana giti utige bururi oro uguo takimaramari utige nduramenya no uratiga Kibaki athire nginya ya muico agitubanga ta ruriri na njira iria tubangire imwe tutakoiga tukibangwo wega tukibangika nikio Uhuru ahotire kuma namba 5 succession line aria moyo guo tondu mundu wa mbere wa succession ni ari Raila tondu wari incumbent tondu maciaga power na Kibaki wa keri ari mundu gwitwo Kalonzo Musyoka niwe mari makamuga rais na ni ari hau kabere ni andu amwe ati ni akaheo gati wa gatatu ari mundu gwitwo George Saitoti ari vice president wa kabere na ha ni minister wa security na acting minister wa foreign affairs wa kana ari Musalia Mudavadi vice president wa gatene na ni DPM Uhuru wito wa Kenyatta ari haria mutiro-ini na agacoka akerwo mugikunda gisucceed mugikuyu nigetha ucenjie giothi kiu giothe uguo na hatika icio ciothe Kibaki ni ateithirie andu na ateithanirie na ugi utari wa gutindo kiaria miario mingi wa gwika atia ugeka maundu makoneka magika atia magikika ni undu ucio ciama tutikari horo wa ciama reke kuria thondeke kiama giake reke mwecimu Kafo kwa thondeke kiama giake reke ugi thondeke kiama giake no tumenye kura tukaikia kiama giki kimwe na jumbe itu tugathurana kiama giki na tikuhuru tukahuru nigetha twaikia kiama kiu tugathie kiama kiu tondu no interest citu cikigete acio mararire BBI matuire wega niki maratuhe nigetha tutuike tugukorwo twi nao the risk ire ngikorwo nayo ri tukiaria na professor uhoro ucio ri hari ningi ona hangikorwo hena thina tuonete andu itu na atongori itu na ona professor no wagweta uhoro wa hindi ya PNU uria macokire maingira masupportete Kibaki makinya kuria matiahotire kuga ni mamu support the risk ya ciama icio nyingi stari na agreement ibere tondu cingikorwo cikiri hori cikorwo na agreement ya ruriri cikiuge turi vota hamwe tondu nake mundu ni aguthie kuria agucio wika ku weekend group ino awerwo atiri na ni urona guo niguo andu aitu mahana marauga amwe ni marenda ciama rucini amugaruruke ni muthire ku na ugi andu ake matiku vote uria murenda koguo ri gwiciria ona leadership ya ciama ni kwenda iroragwo muno tondu hena danger no tukona ciama ta 5 kana 6 na ciothe ikorwo cirarora interest ya mugikuyu no ciakinya ni voting cicenjie tondu ni turonire atongoria itu na andu a siasa na sorry ni kuga uguo aingi mathia kuria magakorwo na self interest ukona hihi mundu na ikio kindu tondu ni turakigua kwa andu magiraga kiria magiraga o wiki niguo meke atia na ungitarahe ira ni ndironire social media ini he mwandiki weho urandikite wa Western ndike ni makari kana no ati emirwo na ngari iria ona bathi cia cukuru ikiferi andu guthie mucemanio wa UDA ni nyingi muno so what does that ugwira kwi iratwira atia iratwira atiriri ati had a lot of co-induce andu nikio igwa ngiuga crowdization no mwaka turore ati andu ni maraferi andu niguo mathio maibiririe niguo perception iria kuoyo ni wajiko kana shosho uria wikurio na TV akona na mundu yena andu ingi na igwa mundu ucio ne kugeria gucenjia ki meciria koguo ni no njire andu matige kuyuo maiyo marore atiriri andu aya twina uri ito no atongoria itu maraheo bia nironire muthenya ungi na ngugo guo Rigathi anyititwo akeria akiuria umepanga watu ni ubangire andu ni turoka you know urabanga andu meke atia urabanga andu niguo we woneke ni urahota wina mobilization skills na no hote kuibiriria andu niguo ugithie ku negotiate on an individual capacity ewe we wika kwe mundu ucio ura report kuri we umwe nie ni mobilize andu makiria uyu ndana ku mobilize andu gwaku ni ndahota guthie ndahura andu gwa kanini uda koguo ona siasa iria turathaka
na ndroni nginyo namwe ni marari hangi kugiriria ugathio gakoro koneta mutongoria wa ODM oka kundu kumwe andu mundu mugima agatuma anake aitu na ningumera matigetikire uguo ringi ati thii mwanjie kuina rwimbo rwa mundu fulani nu tukikendia siasa icio cia heckling icio ri twaga kurorwo no gukorwo na thina munene ona gukira uria twari naguo 27 tondu andu aitu ni mara induced maituika induced makerwo thie murumane na waya ngina moke marumane na ngwiciria riu ni twagirwo gukorwo na institutions iria ciagirire gukorwo ikigeria kumenya ona andu aya mara mobilize andu aya reke manjie tuga atiriri insecurity ati ukienda kugiririria giko ku happen the punishment no muhaka ikorwo inene niguo mundu agatuika deterred agetigira gwika giko ta kiu tondu andu ni marahitia koguo hau ni no njuge mugikuyu arore muno ciama ni ikiri njega no tukiri ciama ici nyingiri atongoria a ciama ri o enyewe matanamba guthii kuiguithania national level local politics itu ri turi cirake tondu andu aya ni mena capacity tondu niguo matuonia mari jeshi ya mutongoria jeshi ya Uhuru yaingirire muthenya uria macweire ini uguo othe makigaruruka na ni hau niho ningi uraigua atiriri uria twa foldete iciama iria cia TNA na URP ona kabaista angi akibunjitwo tondu riu ri mundu ta mutongoria wa bururi angihotire kuhuip andu a TNA tondu mundu uria uramuhura ri ndaingirite TNA no anyita koguo cingiari ni kungiari kwega angiandira na andu ake URP no ru tondu othe mari hamwe ri hena thina koguo nikio ndirauga tukigeria twanjie kurora individual interest local politics ici citu regional twanjie kumenya tugwiteithia atia na atongoria acio nao maigirirwo kegereri mamenye atiri mutongoria nake umuthiri ni mundu wa kumove taru ni ndiramakire ndironire nginya na atongoria itu nginya governor umuthi akauga u rucia gathia koya andu akari hihi tondu rigukiuga ni kuri hatoru akoya andu ta 200 akamera ndoria kiuria mugacokio ito no ukirore andu marero ria marauga ati ni mauga nyuma kiama giki thie giki ru hau ni ho tukinyite uria ndirageria na reke ngwire the risk iria i hau ni ati mundu uria ungi ningi maracindana nake na professor no etikanie nani haha ati mutongoria wa ODM ndagucagiriria na ndigwiciona ni ari andu moka mamuone ucio ni mundu umwe andu mathia kumuona tondu ni mamuhitikitie koguo atongoria aingi twina uri ni anake mahe koguo nani ndathira mahe bia no makumira na tukiria ni tucokereria ndeto yo no jikie kamu hau kanini tugia tiriri turirikane tuthiaga kiama tondu twina mutongoria witu twari Kanu tondu Jomo Kenyatta ari Kanu twari PNU kana NAC tondu Kibaki ari NAC na tugithii PNU tondu Kibaki ari PNU turathire TNA na Jubilee tondu Uhuru ari ku thina uria twinaguo 2022 ni ati tutire na mutongoria kiuria kiria kinene ri niki kingigirie tukorwo na mutongoria witu uria ithuothe tukurumirira nigetha kiama kiria guthie tuthie kuo na tutige kuria na aria angi na ciama ciao tondu mubango uria wiho ni atiriri kuria kionjuri na aregenyuki othe ri manyitane mathi maibiririe UDA ni tutonye Kanu niguo matubangeire na matha nake ri tondu etikania no horo ucio ri ona akiagekora hatikaini riku iyo kana ekoreta ngiru ati andu othe a ikambaini othe ni a Kalonzo ni a Wiper no we wikuo na kiama giaku kia NAC uguo ngiru aturaga na kiama giake nginya MCA ndagiona no athura gwariki ari wiki riu matha nake onage kuria Kirinyaga ari o wiki no we mugikuyu aya ngithu othe turi a Rift Valley kuringana na gisiasa haya lekene tugucokereria nigetha tukorwo tukiyurania na watongoria maruga ati mugathie ku thie guku ni mugathura tukorwo tugicokereria na ndeto yo kaida gatakere kuraihu turathi na mbere na gucira cigie utongoria no horo wigie ciama turorete mieri 10 tuthie githurano na Thama Mabati Factory ya ni kambuni rehetwo ngenero ni gutongoria mwana igithia wa real estate
Kenya KAYU KA Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya othe mabati ma penta maikiro ke iguru mena warranty ya miaka 15 harĩ geji ya 28 na warranty ya miaka 10 harĩ geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba ta penta tile, penta long tile, penta box, penta curve corrugated na mokaga na marangi matiganite ni mathondeka mabati kurigana ihuri ukwenda wa mahe githimi thutha thiku inya waheana oda yaku ukareherwo mabati nginya gwa kuja na gutiri na marĩhi ma transport ukorwo gitio megukurehera free of charge ni tondu ukorwo wi customer wao kire 50% deposit icio ingĩrehe makinya mabati gwaku no ri na installment kahora kahora warikia kureha makurehere mabati ndukimahurire thimu 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 na umarikira email sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta mabati nyumba ni mabati, mabati ni penta. Rania na penta wigire mafati mataga guconora. Turacokereria na mbeca ndagika ta ithano ciukite ngirigana ya 50 hari ha 570 31 account ni marega kiugo pata utume ciringi igana rimwe ni ukwihotanira ngirigana ya 50 pay bill number 570 31 account ni marega kiugo pata utume ciringi igana rimwe gicokereria ndiroka na muhotani no ba ciringi ngirigana ya 50 geria munyaka waku riri rita ria muthia tuikirie tucokererie na professor hamwe na mheshimiwa Rebo. Kameme TV. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua